Africa burnt mitumba. And I'm sure that you want me to say we are going to ban mitumba. Yes, we are going to ban mitumba once you give people an alternative, and we'll give people an alternative, and then we'll ban mitumba. Nĩ mĩario ya minista wa ũigithia Moses Kuria ĩrĩa ĩtumũrĩte ndereti bũrũri-inĩ ĩgiĩ wendia wa nguo cia mĩtumba. Kuria ehĩtĩte atĩ thirikari no kinya ĩkinyanĩrie muoroto wa gũteanĩria mĩtumba na gwĩkĩra mĩkana ya wendia wa nguo ici gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ nĩ ũndũ ũkũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩtekwagagia arĩa marĩ biacara-inĩ ĩno. Minista Kuria ndanyegenyũkĩte kuma mũrũgamo-inĩ wake akiuga muoroto wake nĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ mehumba nguo irĩ na gĩtĩo iria itumĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ. And farmers and Karanji, I want to see those people wearing clothes made here in Limuru that are affordable. And I have no regrets about that. Once we create jobs here, everybody can afford our clothes. Kuria augĩte Kenya yendagia nguo njerũ na thogora wa thĩ mabũrũri-inĩ ma na nja ũkĩringithanio na thogora wa igũrũ wa mĩtumba. Ongereire atĩ wona Akenya magĩa na mbeca cia kũigana kũgerera ũthundũri wa mĩeke makĩria ya mawĩra nĩ mekũgĩa na ũhoti wa kwĩhumba nguo njerũ na bũrũri ũtigie makĩria cia kwendia nja wa bũrũri. In any case, and I'm saying this because in my other capacity, I'm an exporter of clothes. And I know we export clothes to the US much cheaper than what mitumbas are selling here. Nobody wears mitumba because they want to wear mitumba. One, because they don't have enough disposable income. Two, because they don't have an alternative. And three, because they don't have jobs. And I'm going to attack all those three. The noises notwithstanding. Kuria nĩ akomithĩtie inegene rĩa arĩa mararegana na ikinya rĩrĩ akiuga rĩtigũcerithĩria muoroto wake wa gũthondeka mĩeke mirioni 5 ya mawĩra na ndekũnyegenyerwo kuma mũbango-inĩ wake wa gũkiria iganda cia ũtumi wa nguo na mũthia mũthia Akenya nĩ makona ũguni wa itacũkia rĩrĩ. Kenya nĩ ĩmwe ya mabũrũri ma Afrika marĩa marehaga nguo ngũrũ na gĩkĩro kĩnene o mwaka. Thũgũrĩ ĩno yarũgamĩire ciringi birioni 18 mwaka-inĩ wa 2019 kũringana na rũhonge rũrĩa rũthũrimaga wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ. Even the people who are telling me about mitumba, they don't even know where Gikomba is. If you tell them Gikomba, they'll go to Google to find out where Gikomba is. It's just somebody from their air conditioned on a keyboard, on a 32 characters or whatever it is. And you think you can just defocus us from our agenda. We are very focused people, and we are not going to deviate from our agenda to create jobs, to grow manufacturing, and to create real incomes for our people. And I will create jobs. I'll ensure I create 5 million jobs in our textile manufacturing industry, including here in Limuru. Kuria arĩtie itũũra-inĩ rĩa Rironi mwena wa Limuru hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ya kũiga mĩrigo ya kwendio nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.